Gana rimwe thutha ucio ni tugukorwo tugigutumira ciringi 50 rucini ruru rwa umuthi tukorwo tukiingira thiini wa direct-ini itu na nigetha tukorwo tugikiurania tugwika atia na kihiko kingirungwo na njira hana atia. Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya na ningetuma ina kihumo no njariria thiini wa Facebook page yakwa mbere nene ageni itu magitugeithia karibu sana. Asante. Tondu haha muriganio kiritha Iriguo. wambe we mwekio nigetha githie mwiroreri. Asante sana. Tumwega mwiroreri wa Kameme rucini rwa umuthi. Ndi ukikorwo gikeno gitu guka haha tondu tukaga kuria ciuria na gucokia ciuria cia muturire. Na gutiri mundu teuragia kiuria muturire-ini no ria wiguaga emukenu muno no ria murakaru muno ciuria no nginya turie. Koguo twi haha turanirie ciuria na ndakugeithia muno na ndukae kuma hu ndukanyegenyuke. Ona waigua bata etera tikara muno ihuruko hau no ndagika nini tu. Thengio muno. Maritwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri George wa Rũĩ kana wa Mũthũkũmi na maina wa kĩhumo nĩ akugĩte njuge kũrĩa araumire baba etagwo Mũthũkũmi ũguo ngetwo wa Mũthũkũmi kuma kũrĩa Nyahururu no nĩ ndathamĩire Naivasha mĩaka ta 27 na nĩkuo njikarĩte kuma hĩndĩ ĩyo ngahikania ngarera ciana igatuĩka athuri amwe makahikania na kwa ũguo nĩ ngenete ndakũgeithia we mwĩroreri mũno na ndĩ mwega na ndĩ na ũru tuoka nĩgetha tũrunge kĩrĩa kĩama no itanarĩkia rĩ nyambe ndute labilabi cia icitũ twĩna athuri makuĩte Naivasha marĩana wambere tũramũthikire ira bishop wa witũ gwĩtwo Kĩmemia na mwathani aromũhurukia ũhoro twĩna mũthuri ũgwĩtwo wakiri ũgwĩtwo Mbũrũ nake nĩ arahurukirio nĩ mwathanĩte na mũthuri ũngĩ wĩ kũu witũ nake tũrahurukirie iyo ũgwĩtwo wa Kĩongo na twĩna ũngĩ wĩtagwo mũthee wĩ harĩa rũgongo wendagia mĩgate wĩtagwo Mũkurima tũkuga atĩ tũhoere itũra rĩa Naivasha tondu athuri mathiĩ ndiramenya ũrĩa kũrĩcoka gũikare tondu nĩo manyitagĩrĩra bũrũri. Thengio mũno. Thengio na poleni sana. Asante. Na ngai akigitĩre athuri na gitĩre athuri tondu riu koguo gwakiaga itugĩ na heani akĩrĩra gũtiagĩthũka nĩ kwaga kĩrĩra na nĩ wega na nginya ona ũhoro wĩgiĩ ikuũ nĩ ciongererekete mũno na njĩra njũru mũno na no nyende rĩngĩ ũgwete kaũndũ tondu andũ arĩa makoretwo makĩũraga no he gĩkuũ gĩa gũkua nĩ tondũ mũndũ nĩ arwarire no nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩaga bata wa gũtũra hĩndĩ ĩngĩ no ha ũhoro andũ arĩa makoretwo makĩũraga na tũgũkinya hau nĩ tondũ arĩa mũno maroragana nĩ tondũ wa kĩhiko nĩ tondũ wa boyfriend yakwa nĩ aroire boyfriend yakwa na mũirĩtu wakwa no tambo gwete kaũndũ tondũ andũ arĩa marakinya handũ makaga bata wa gũtũra rĩngĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ nĩ abatarĩte kũmenya mũtũrĩre ndũhana ũrĩa andũ meĩraga mũtũrĩre nĩ mũritũ na maandĩko nĩ maugĩte wega mũno mũndũ aciarirwo arĩage thĩna no he ciugo ithomaga mũndũ gwĩtwo Maina wa Kĩhumo cia maandĩko-inĩ tondũ niĩ kuguo nĩguo menyerete mũno ciugaga thĩinĩ wa magerio mothe marĩa mũndũ agũcemania namo nĩ harĩ njĩra ya kumĩrĩra. Thĩna witũ nĩ atĩ nĩ andũ makinyaga mũico wona wakinya harĩa cata yaku ĩkinyĩte ũkona ta wakinya mũthia no ũngĩthia mbere no ũkuona gacĩra ga kumĩrĩra. Ndoiga ũguo ngiuga tondu he mutumia wathire hindi imwe akaiga mũriũ akue wetagwo Hagari akĩmũiga haraihu mũno na akĩmũhera akiuga ndingĩenda kuona mwana wakwa agĩkua no mwathani akĩmwĩra ũkĩra ũthiathie na athiathia mbere ya harĩa akomete agĩkora gĩthima ndenda kuga kwĩna gĩthima kĩa muoyo tiga kwĩyũraga na tiga kwĩnina. Namba ya kerĩ nĩ atĩ andũ ihinda rĩa gũkua rĩakinya nĩ rĩakinya na ndũngĩhota kweherera no kĩrĩa ũngĩhota kweherera nĩ kaba kweherera. Niĩ ndĩronire kana gagĩthaka na mũkwa gakoherera mũkwa handũ ngiriro-inĩ gacoka karehe nduramu gagakinya gakaharũkia kwanja ti mũkwa nĩ waya gakeheria nduramu keheria nduramu ĩkehera na tũu tũngĩ nĩ tũnini kana gagatigwo hau gakiuga mbunjũru mũno gakĩikagia andũ marahĩtũkĩra na hano mareciria ciana nĩ gũthaka irathaka. Rĩu no wende kwĩrorera mbica ta ĩyo wone atĩrĩrĩ kwĩyũraga kũu kwa gĩthemba kĩu ũmenye atĩrĩrĩ ihinda rĩaku ti ikinyu. Andũ amwe nĩ mathĩna mareherera no ũmenye atĩrĩrĩ ndũngĩeherera mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre ona kũrĩa ũgatũra thutha wa thĩna ũcio ũgakorwo kũrĩ ona thĩna na handũ ha ũkagĩa na thĩna ũngĩ kaba gũ-solute kana gwetha solution ya thĩna ũrĩa wĩnaguo hau kwa hau. Ona kuo andũ mendaga gũthigĩrĩ tiga no gũthoma tũthomaga gũtirĩ mũndũ ũrĩa kũhana gũtirĩ wathire agĩcoka gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathire agĩcoka ndũramenya no hota gũthiĩ gwĩtwarĩra gĩthĩna-inĩ tene handũ wambia ũpambane na ũrĩa wĩ gũkũ ũngiuga atĩa. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ maita maingĩ ũngĩeheria muoyo rĩ worĩra solution
tondu toguo mutungatire gutiri thina utari solution koguo uko tigetie maironi otore njugaga atiriri na ni ngwenda kuga tondu gucokera kaundu kanida gwite hindi ingi baba witu ri na ni baba witu ithuothe ri tago Bishop Wambugu atwirire atiri muthenya umwe nigetha umenye maita maingi tutiragia rucio ruria rukuite gikeno gitu akiuga mundu arutaga wira kundu ukiruta wira wirutire ukonaga tota promotagwo totonagwo uria wikaga ukokira rucini ukauga atiriri umuthi ndathi ku resign ukandika marwa ma resignation ugathie kwa ofisi ya mundosi kumbe nake mundosi akwira koretwo ona wira waku na ageciria gugupromote nawe tondu waka ku resign etiwa guthaguthire murango ingiguthaguthira murango maina umuthiri etiwa kwamba kureka njuge uria ngugaga we utananjira waku uguo munene waku agagweterera ugakiaria ukaneana marwa ma gwika atia ma ku resign agakinyiriria make ma promotion no ni mangieka korwo ni weterera thiku ingi kana cigana njiraga mundu maita maria maingi ungihota gweterera thiku imwe tu kana mweri umwe tu kana mwaka umwe tu thina uyu urona wi munene ndukawona na njugaga atiriri tarara maria wanahituka hindi yo wari thiini wa mona menene muno umuthi uthekaga ukarigwa atiriri niki kiamakagia akiri ogweterera nduhe kahinda kanini egio ni hega muno makiria andu ni meterere ugie na kumiriria na gukiririria na tuiga o thiini wa githino giothe ni hari na kihonia ni hari riuriro na he mundu raigwa tukiuga uguo na thaici akubangite nguo ume wao ume kwao na angitari mundu uri okuhariria kamukwa nigetha athia akeite ndu uria kungithie wi hakuhi gutuika gatuike ito no gatuike kangituika reke ngwire uguko witeitheirie nguo-ini wikite atia maundu maingi moru gacoka gatuike ucoke otorwo thibitari na kumenyeke ni kuyuragaga ugutura wi mubungwa matuko mau mange mothe maku na umenye gutire kindu kiruta kwenda kwiruta muoyo ni njirigita kuona mundu ohetwo ni guthie na ngari emuriu agathie agakinya reri-ini ngari ekahora tondu ndanahota kuruga reri wega agakomaho akoma hau akerwo agwikaga kindu gitagwo attempting suicide na kumagia hau agathitangwo akoho miaka 20 we mecirie muno ni ate oreka na ngwire muturire ni bata na ni kuri andu marakua matari na kindu mena kio yani mundu agakua tari na thina uma naguo theke acio mathiage wewe no ndungika ri thie wike tondu kwina rucio rwega na maandiko ni moigite thiini wa Proverb 23:18 kwina rucio rwega na mwihoko waku ndungitura uguo hena mwihoko thiini wa muturira waku hena mwihoko na thina munene ri in fact problem ire general ya andu gutuma mende kwiyuraga iri ihitukiire maundu-ini mothe wathukio mundu ugakora na gathina kau no yungi ni kwaga mwihoko toguo Bishop auga tondu ndingiciria no ndiurage ngimenyaga kwina rucio wa mbere mundu bakarigwa atiriri umuthi ndaturia ki ni gwake njiki atia koguo agikona uhote gucaria ti githomo ti utonga ni gitumi gia gutura gitumi gia gutura kana ukiraga ugathii ugathambiria cucu mukuru handu nguo kiu ni gitumi gia gutura tondu gutura gwaku ni kurakenia mundu na makiria ma undu mwe nyendete kuga ni nyendete nikio ndita Grace Destiny tondu njitikite ni kuri kindu gitagwo purpose na destiny ya mundu kana gitumi giaku gia kumbwo ukira wihe gitumi ugiukira tu itua ria gwika undu no uri kondu urikenia mundu na wahutia ngoro ya mundu ni wahutia ngoro ya Ngai koguo muturire ni uri cama wina gitumi gia gutura na andu aingi mareuraga ni kurigwo ndokiria ki ni gwake arire mbeca riri wira niki ndireka na uria mwina ake nyumba hihi maina ri ona ni waraguthagutha makiria we mundu rume na bacigana arume ni maumagarire na uri otoro ukwenda gokire agitare miti ukiuria ni gukwira na mwira akio kiri athiagage agakindeithia hitarakihota no tondu ndona muhunjia ya Biblia atanakire kumithoma reke nyambe tuingire topic-ini umuthi ino ikara nayo hindi ciothe na tayo ndona tondu ndona ni ambia kumiguri ndamenya rigo wena muraini ona na rigo na kuthoma kamo hari ndagaga reke twambe tuingire thiini wa ndereti-ini itu mundu tukori horo wigie kihiko ni tondu kiria kiratuma mundu age mwihoko ni uhoro wigie ringi ni agite thayo thiini wa mucii mundu ucio ringi ni arigwo muthuri uyu ndagiririe kiguku koguo tukorwo tukeria uhoro wigie kihiko no mbere nene nyambe ngoro gikumenyithia we mwirore ni tondu uguo turoigwa uhoro wigie kwaga mwihoko hena maundu maingi mangigucanjamura na undu umwe wa maria mangigucanjamura nginya ni karwimbo hindi ukinyitie uguo ikinya mucio eno rwimbo ringi ungikeigua kana ukahurira mundu ukaigua thimu-ini yake riu kiria kiarira ukaigua hena tha cia mwathani iria ingituma ukorwo githie na mbere no hihi no wende arata aku kana aria magukuhiriirie aria makuhuragira thimu
makorwo magicanjamurwo ni rwimbo rwa tiganitha rwa Wakabura Joseph. Oya thimu yaku riu hihinye star 811 star 502 hash. Thimu yaku hihinye star 811 star 502 hash nigetha ukorwo kiamukira rwimbo rwa tiganitha nigetha ukorwo gicanjamura andu aku, andu aria makuhuragira thimu. No hi rwimbo ru ni ruko turario horo waruo. Tiganitha cia munyumbi ikirio kiara inigiria giko ikiherithikite gacua. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph. Nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash. Rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Marigaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Nĩ rwĩmbo rwa tiganitha rwĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩ rũkũmĩrĩria andũ erĩ atatũ na makorwo magicanjamũka mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere ngorwo ngĩkũmenyithia tũtanakĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kunderua wũikaro gwa kũrĩma maũndũ macio mothe matiganĩte. Gold Rock Land Limited nĩ magĩũkĩte na kĩhonia kĩa mathĩna mothe ma mĩgũnda. Nĩ tondũ mena mĩgũnda kũrĩa mwena wa Malindi ndagĩka 40 kuma Malindi town. Neno nĩ mĩgũnda mĩnoru mũno, ũngĩrĩma mĩanga, watermelon, ũngĩrĩma mananathi na ũngĩrĩithia nginya mahiũ na thoko tayari ĩgwetereire. Kwa ngerekano thĩinĩ wa ĩka ĩmwe tu wahanda mananathi nĩ ũkũgetha kana mananathi thĩinĩ wa ĩka ĩmwe nĩ ũkorwo ũkĩhanda mbegũ kuma 7,000 cia mananathi na baita nĩ gatagatĩ ga ciringi 300,000 nginya ciringi 400,000. Na warĩkia kũrĩa magetha-rĩ wambĩrĩrie gũkorwo ũkĩrĩa thuna iria igũtigwo igĩgĩthuna thuna icio gũkĩrĩa kwa ihinda kana thutha wa mwaka. Mena ofa ya gũkorwo magĩtwara andũ 50 a mbere na magũtwarwo na ndege nginya kũrĩa mwena wa Malindi. Na tha ici nĩ kĩmera kĩa mahanda na nĩkĩo marenda ũkorwo ũkĩhĩkahĩka nĩgetha ũthiĩ ũkorwo nĩ ũguo marauga kana nĩguo kana tiguo ũgagĩkĩre wũira. Na arĩa magũkorwo makĩrĩha broti ciao gatagatĩ ka mweri 23 mweri ũyũ na nginya tarĩki 10 mweri ũkĩte nĩo magũkorwo marĩ na kanya gaka. Gĩtĩkĩre ũkorwo ũgĩgĩthiĩ kũrĩa kwa Gold Rock Land Limited na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩona mĩgũnda ĩrĩa makĩrĩ nayo. Mena taito ciothe, koguo taito ciĩrĩndĩ na wabici ciao ciĩ kũrĩa Premier North Park Eastern Bypass hakuhĩ na Kamakis. Na no ũhũre thimũ kũgerera 0717 573 150 kana 0718 159 220 na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩra na kagũnda. Haya, ningĩ ndĩ na ciringi 50,000 tũgĩthiĩ na mbere. Ciringi 50,000 na nĩngũkorwo ngĩnengereria mũndũ ũmwe thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩrorete gũkorwo rĩkĩinĩkĩrĩria. Thiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya M-Pesa paybill number wĩkĩre 800 8383 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 ũgwatĩre mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria haha twĩna Grace Destiny na tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko twĩna Pastor George wa Muthokomi na nĩ wakĩigua kũrĩa arĩa kiumire, koguo nake indo akĩrĩ ona cio wakĩmũrora ũguo rĩ. Haya, tũingĩre thĩinĩ wa kĩhiko. Kĩhiko nĩ kĩ nĩguo na andũ kwĩragwo atĩ kĩhiko nĩ kĩũkorwo kĩna thayũ. Kĩhiko nĩ gũkoragwo kwĩna atĩ andũ nĩ mahoreraga ngoro atĩ mũndũ agĩkĩona wake ona andũ angĩ makĩũragia kaĩ niĩ ndakĩhĩtanĩirie ha kaĩ ndakĩoire ũ ingĩka atĩa na angĩ maragia rĩu ũrĩa ndoire rĩ nĩ thĩna mũtheri ingĩka atĩa. Kĩambĩrĩria gĩa kĩhiko rĩ kĩambĩrĩria gĩakĩo nĩ Ngai na Ngai ti ndetagwo mwambĩrĩria wa thĩna. He kiugo gĩa gĩthũngũ tuga it's not the author of confusion. Ũguo rĩrĩa Ngai aheana kĩhiko rĩ aheanĩte gĩkĩa bata. No rĩu thĩna rĩ he handũ tũtaroraga tũkĩambĩria kana tũgĩtonya kĩhiko-inĩ tũtiroraga arĩa maganĩrĩirwo, tũroraga ũthaka na ũraihu na ũkuhĩ na kĩ. Ũguo harĩ indo ingĩ ciũkanagia accompaniment igakorwo irĩ nyingĩ gũkĩra the main
the main dish riu ri the main dish ndebati gukorwo ari uthaka ndebati gukorwo ari uraihu ndebati gukorwo ari gutunguha ndebati gukorwo ari gucekeha kana mbia kiria ngebati gukorwo the main dish ri ni kiu gi thiine wa ngora yake ni mundu we mwene mundu akorwo niwe uguciriirie tondu ta riu reke ngwire andu mangira ati Maina Kihumo ahanaga u angecokio guo thutha ureherwo kabisa reke ngwire ndungimwenda kabisa ngendia maembe ngereria maembe mundu angiciria guo hana ati niguo ndari eciria ni ati kuri kindu mutumia akwonire itakinyite kiwonire ri kiu nikio main dish na nikio kimuigete mucie nginya umuthi na nikio kinjigite kiu ni ndonire thiine wake riu thina ni riri andu ni makenagio muno ni kamucere karia karehanagio na the main dish andu makaria nyamu ici ngituga tucetagwo salads ama kacumbari na andu icio ingi icio nicio cithinagia andu ukaigua mundu ari muini ne ona agithie kamukinyire ari nako no ni gacenjagia tondu angiuneka kuguru ndangikinya uguo ringi no umenye mutumia ona kana ngirengwo maguru muthuri ona angikorwo ni agia mathina mariku uria we wonete ndangicenjia tondu niki mundu agikorwo akirora tondu riu tugithia hau turi ati niki giki mundu agirwo kwamba kurora to kuri na njamba ire na kuhikania kwe mwiri turenda gukihika na riu ri onaga we ambaga kurora wiru kana ogia kala weru mira tall dark and handsome nikio kindu kiria atuvingi waraga tall dark and handsome na mundu arume makiroraga katauti cia chufa ya Coca-Cola na rangi wa mbeca riu wi kihiko kiega na kia mari ni kiria mundu oragio wahikirio yo niki akauga ona ndingimenya ungikona utaririe kihiko kina gathina uge ni mutumia uramuhikiri tondu o no kihiko tondu kiambagio ni wendo ri wendo niguo wambagia niguo murango ndiuga niguo muthingi the main dish na wendo cio ri ndinawita muthingi ndawita murango hena tofauti tondu niguo uingiragia mundu kihiko-ini no tiguo turagia tondu wendo ni muigui ni mauigui meho muithithi muko wiho wa kiundu ati wahurirwo thimu kahiuka ndahua ndewe hiukaga thiku cigana ona waingira nyumba moikarania ndewe gatiga kuhiuka he mundu raugire atiriri na ni mutarani ati mundu rume onaga mutumia muthaka no gutire muthuri ririkana mutumia wake ni muthaka menake nyumba mutumia ucio uthaka wake uthirikanagira hindi iyo no acoka aria makionaga na hau njari inyu ni mutiroraga na haria nja akanjia kuona giki nyumba gwake akakiona gikiega kuria nja no yo ni mwegega gukira uria wi nja no maitho meguikarako tondu kawaida ka mundu warikia kuona kirio gwethaga o ta nyamu ya githaka iria hitaga ni uiganagira no gatia utinda ukihita ringi ndunginyita nyama withwariga ucoke utinde ukimitengeria mithiururukiirie na watumia ri ugakora atiriri mutumia kiria kia mugucirie na ni ahuragirwo tuthimu na ni ekaga atia ri ni aiguire takia thira tondu ni atiga gutengerio aingira nyumba thina ukambia hau fujo ekambia hau no ni waigua wendo wi iguru mwari sawa mwakenaga biu mugiethana muiretu njiraga iretu aria kwanja mathia tunyumba twanake matanahika muiretu ndwetagwo ni mundu kahure nguo warokaga utari mwire ona wetitie cabi ukehinguragire ni kihatiko ya kuhatiko ni wendo tondu wenda gutungata njambe riku no riu agukiragio muhe tumai twa kunywa ukamwira ona kiri kuria fridge ikoragwo niki githiraga ni entry point ri haria tuingiragira ri he maundu mahumbirirwo ni riera ria mahua mukiaga kwenjera kuria kuriku ukiaga korwo gikora mundu ni muraihu na ni muiru na ni muthaka toguo tukugite murungaru taiti muria mu mathai no wa muthikiriria ri kiria githiine wake mucietaga mbuthi ri vibes ni irakutha wa mbere nyambe njoke thutha hanini we mwenyewe ri ni wikire oretha tondu fiu ingiumagara ndenda guthi kugura nguo na ndiwe ndirenda thikati kana ndirenda mubuto ndakora mubuto niguo ngugura na ringi tiguo ngubati no ingiuma njo ndathi gwetha thikati ona mibuto igana ingiaro haha ndingioya uguo thina wa mbere wambagia riri we urahikania ni wiui we urahika ni wiui nigetha umenye uracaria ki amba wimenye tondu waingira uteyui ukwanjia gwicaria he mundu ucio ungi nake areceria hari we murihitukaga mundu agicaragia hari uri ungi thina wambagia hau no pastor tondu ringi aringi turaririria hari maikarite nyumba ona matiraraniria mararora noguo reke umuthi twange kwa ni twariria aria marenda gukihikania o hanini twambe tukinyiha turani aya matararorana
aya marorania amanogete ndahingĩtwo ini kaida ndarumitwo nu ngiuka kuri we namba ya mbere turore haha ugithie supermarket ri otogo wa mbuyo igari wathia kugura ki ungigera bara-ini uguo uma na ciringi 100 wicirie wambe urie mbembe wicirie wambe wike atia ni ugacoka ukinye supermarket yorigwo ni ki uma kugura noko no wandike umenye kiria uhana we wambe we discover togo wa mbuya roiga we menye we wiu no umenye kiria kingitwarana kiria kingitwarana tondu ta riu ri kwi mundu urakaraga na ihenya muno ni urabatara gwetha mundu ungi utarakaraga ungithie gwetha uge atiriri nie weakness ciakwa na ici tondu ngwire o kihiko kihana ciara ici mundu mwaka ona party ino uri ungi agakora na party ino nigetha yuke icemanie ithondeke kindu kimwe na njuge atiriri ciara ici uguo uraciona cinginyitana wega haha wikire mai matingĩitĩka atingĩitĩka hatirĩ kindu kĩngĩtũma no nĩ irĩ na itinyitanĩte no ũngĩkĩra iti rĩu harĩ kindu mwekire itiabitanire ciaga kũbitana tondu nĩ njũĩ kũrĩ andũ mahikĩtie atumia ene na nditigakuga ũguo ona nĩ njũĩ kũrĩ andũ mena kĩrĩa tondu mena athuri ene tondu ta rĩu namba ya mbere rĩ okorwo wathire kubeti mundu wene hihi ugika atia nigetha guthii uguhega muthaka wa thakire umenye no ugacemania na thina ucio gia keri kuri mundu mwanake uthiaga agakorwo ni athie akoma handu kwagio na ihu no ti murata we uguo no gucemania maracemanĩtie areherwo mutumia ucio ti wake uguo mathie nyumba ni maganwo riu njuge atiriri thina uria munene muno ni kwambiriria tondu utanambiria kabocererwo no ndugacererwo njira-ini nie nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ngari ici ciũkaga cianarua ciĩraga mũndũ tũthiĩ Nairobi cihiũhĩte no nĩ igũthiĩ ikĩoyaga icio no ikoige njĩra mũno no nĩ kũrĩ ĩngĩ ya thitĩnji na nĩwe kũrire tene no nĩ kũrĩ ingĩ cikaragwo thitĩnji ĩkarĩhĩrwo wabici no rĩrĩa rĩkũra ndĩrĩrũgama rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ yaku wahaicire ĩrĩkũ ĩno ya kũria gũthonga okorwo nĩ ya gũthonga rĩu wĩcirie mũno kĩrĩa ũreka tondũ nĩ ya gũthonga nĩ ĩgũikara gĩgakinya kũrĩa ũgũthiaga ona no ũtererwo ona no ũtukĩrĩrwo njĩra no ĩno ya wabici ona nĩ ũkinya handũ ũkendia nayo nĩ aririe mũno no ĩno ya wabici waikara hau ndũkendio njĩra-inĩ ũgatwarwo thitĩnji ĩyo ĩngĩ no ũndũ ũrĩa ũngenagia wa wabici nĩ ũmwe kũngĩgĩa gathĩna njĩra-inĩ rĩtwa rĩaku rĩ wabici ũguo mũndũ no acoke wabici harĩa wambĩrĩirie hangĩgĩa thĩna nĩ ũgũcoka hau no rĩu angĩkorwo hatiambĩrĩirie wega rĩ hatira handu ngithie we urĩire ta maiya therũ ndi ũrĩa ũgwĩkwo nĩ wega mũno makinya icio kwasa nĩ mũndũ nĩ arakaraga ikaraga akĩroraga mathaa reke twambe tũikĩrie tũgũkorwo tũgĩcokereria na tũgĩikĩria tũrania atĩrĩrĩ wĩna mũndũ waku nyũmba kana wĩna wene tũikĩrie tũracokereria Kameme TV. DJ MacD. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine uhoro wa thingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie uhoro wa unene wa Ngai. DJ MacD. Gitaragira nani PK kama uwa Karitei DJ MacD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barabara-inĩ ya gũkũngũiya. Nĩ wĩrigagĩria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaita kai unaleta mtoto wangu juu.
thenema zetu fasta basi kuweza kuchukua hapa. Riu Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tuanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Atho cia mwanya ngonyete ugeni oro ringi turagithie na mbere na kwaranithia na turaria ciegie kihiko na twerwo kuri andu mena andu ene nyumba na hau niho nie ndirenda kuingirira nguri atiriri thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya tanjira atiriri njodo guyite ngura mundu gakimenyeke niwe wina mundu waku nyumba kana wonaga ta woira wa neighbor ndwiri mundu araguo kona mundu uyu na hindi ya ngani acerete ni maroranaga muno we ni magucanagia na ni thimagiro uguo nduriti uguo ngona ai ngani hindi iri acerete ni tawa kora mundu agutare were twaranirie tigotua cira no ni kwendana thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni Kameme TV Kenya, na reke tukorwo tugikimenya ringi urona tariki gicungireirie haria mukinyite na mwendwa waku muthenya wa umuthi angi ni manoganirie mundu oragia na ari kurugoka kiundu na ari kuru ndarota uguo ngiukira rucini ngore ndire gwakwa ni andu igana maugaga uguo na be ngumenyithie na ciringi 50 ndugakorwo ni gathina ringi gatumaga uguo uguo koguo no gukwamure ciringi 50 ogweka atia thie thiini wa thimu-ini yaku na ihenya haria M-Pesa paybill number haria ha M-Pesa paybill number wikire 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 paybill number 800-8383 muhotani wakwa wa ithaa riri aretwo Ann Munene anikwerwo atia hello uhoro wa rucini ni mwega muno we nĩwe wĩtagwo Anni ni njĩtagwo Anni wa Munene wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Kiambu Kiambu ndĩ mwena wa Kiambu na nĩ kĩnene Kiambu ũkũ Kiambu kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri nĩ atĩa wĩkaga kũu gũkũ nyendagia matunda mũthemba ũrĩkũ matunda ma grocery okay na nĩwaigua nĩ ũkwendaga kũhũrwo njeki handũ nĩ ndĩrabatara ũrabatara kĩ nĩ ndĩrabatara tũbia ũguo okay ũrenda gwĩka atĩa nacio na rĩngĩ nenehanenehie kawĩra gakwa ona wena no ngĩhingũre kangĩ ngĩkorwo na twĩrĩ na nĩ wakĩgeria jaza rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndageria na we tu wakĩhotanĩra ciringi 50,000 karibu sana thank you maraka ya mũrathime Kameme tũre amen thank you nĩ wega mũno makĩria na ikĩrũme moko thank you sana ucio nĩ wakĩhotanĩra kũrĩa Gĩthũngũri aretwo Anni wa Munene na ndĩna cia mũthia ciringi 50,000 cia mũthia ciringi 50,000 iria citigarĩte thaa ici no rĩrabatara gũkorwo gĩka no gũcoka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ihenya athiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number wĩkĩre 800-8383 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ũtũme ciringi 100 ndĩna mũndũ wa mũthia ũrĩa ngũkorwo ngĩnengereria itanakiumĩra thaa 4 hena andũ matũrĩte na andũ ene na mũndũ ũcio aroria
ni by the way mundu komaga uguo ringi akoria akarota nginya ndari gwake akaigua kenete muno kiuria kia mbere taru andu mahota kwanjia kuma kwa makiuga atiriri ukutigo wakwa na no menya na pastor wake niugira ati kwi andu matuire na andu ene na mundu ugeguria atiriri nie no ngitikirio ngietha wakwa wakwa nake na u tondu record na wene no nginya akwa wakwa handu ari koja miaka ko ni thonga ngite sana ba gukinya hau ri no nginya wambe urie tondu maita maingi kire gituthukagia miciri ni kuona uri urekirwo ni kuona ukihitirio no ni hinya muno wigue mundu akiuga ni ahitagia hindi ciothe waigua ngahiha cia mĩciĩ mundu uri ongi niwe ugaga ni uyu ungi gutire mundu rugamaga akauga na kaithina wa muci uyu ni nie niki gitumaga tukorwo twae gukinya hau ni tondu nie ngiingira kihiko-ini ndaingira na matanya nake ucio ngiingira na matanya makwa maga kuhinga na mbocio ngwe maga kuhinga no kayo ngituiria aiko matanya makwa matina hinga no waga kuhingia ni muthuri aiko make matina hinga no waga kuhingia ni nie itungicenjania menye matanya maku umenye matanya makwa tucemanie gatagati tukimahingia hau niho weendi niho ngwenda guthie uhoro wa kwiyenda na kurora nie ndingikirwo u nie ndingiaririo guo nie ndingiimwo mbeca nie kiugo nie nikio thuire nene muno ya mucie tondu nie ndirarora uria ndirekirwo no ndirarora riri uyu nigetha arakari age kunjikira u ri nie ngwikite atia ndacungira na niho njugire atiriri kiambiriria kia wendo gicama muno na nigo njugire ndauga muiretu wathia kuhura nguo gutie mundu wa gutumaga ona ndweretwo ni mundu ukahure ni kwirutira werutire oguo werutagira ri nducarie maundu maria mangi mundu cio arabatara gwikirwo wirutire gwika muthuri muiretu okiragio ni message ya M-Pesa confirmed ni utumire mbeca ni umwoire wa mutwara out kana ni bebe ya ciringi 10 ni umugurire umuthi niki gitumaga otinde ogitio niki gitumaga wende kwirwo na hindi andu eragwo thimu wahuraga biyo na niwe akoragwo na miss calls ya kuta ithano umuthi uyu uri ona nduririkanaga namba ungicaria wiki ngimo muhurire maigana niki gicenjagia ni gukinya handu ukanjia kuhuria na gwaku muthuri mutumia na ingira nyumba we wira waku ni ruta wira waku ta mutumia na ni rarora muno kana ni arugaga kana ni ahuraga nguo kana ni agutungataga ta mutumia we ni wambaga kwirora ko onde no mundu no aingire kihiko-ini akiugaga atiri nawe tondu aingira kihiko giki tondu reke ngwire Maina na mutungatiri gutiri mundu wiriragiria kuhika kana kuhikania coke ume koguo mundu akoragwo abangite gwika uria ingihota ndurie muci uriku na ri korwo no wike uguo na kurora maundu maria we utareka wanjie gwika tondu maita maingi mundu ugaga tatumia tugaga atiri he nie reke ngwire ndekunjika matharau gwake no kuma ngumathi na tumia ingi matura mapakite bagi andu matirutanagia nguo cia watumia ingi makometerire muthenya uria gekwo uru athie niki utetagira muthenya uria gekwo wega wikarange meciria maku ethaga ria ringi angihiurio karuhika ona aikara agithikagiriria mataro maitu gathia YouTube uthikiriria Grace Det ni araugire atia araugire waguthwo kiura ruga we nyitaga kiura ruga ngakuria we wikiura ka wi mundu wakeri njoke haha gutire mundu tari wega wake o uria kurathi ngwenda ukirikia hau ri no he mundu wetereire amenye kana ena wene kana kwaje Maina uhoro na ni hodi na ni hodi thegi muno ni hodi na kuga atiriri ni kuri mundu gutire mundu tari wega wake ndirikanaga muguruki umwe ndonire thinema-ini wathia kuhoya irio handu na akihoya irio aheagwo ni aruti ake mutumia na amandikite akamahe irio mutumia ucio ni arakarire muno riri onire mundu ucio ni aheagwo irio na akimuingata na akimwira athi kuraihu agithii na kuu riri athire akomaga githaka-ini kumbe mutumia uyu ndoi ati hari ageraga ri niho mundu ucio akomaga na hindi imwe akiuma na kuu kibendi giake kimbia ri camanirie na mikora iri ikimutunya kibeti na ikimuhura uyu akiona na ni muguruki akioya muti akihanyukia mikora akimihura akimitunya kibeti akirehera mutumia ria mutumia ucio onire ni mundu uria aingatire ri akirira muno akiriraga akiugaga core maita maingi njuga gutire mundu tari wega wake no nyende gukwira do not relate on the weakness of your partner die kuguga tana gikuyu ndukae kuoya wagi wa hinya wa mundu ucio ngi no ya the strongest part yake we utuike the other kuria weak ri utuike stronger na kuria stronger ri
we ona no gitweke stronger digo kwira tweka wiki no zero rate no guo no gucoka umenye wega wa mundu tondu mandiko ni maugaga na maritie njira miena yeri ati kwinjira mundu haya thini wa proverb 14 muhari wa 12 urauga kwinjira mundu onaga tari yo nungaru no gituri-ini kiayo ni gia gutonya gikuini no korwo njire yo rona tari yo njega wone kuthinia mutumia ucio tari kwa bata umire gikuini tondu namba ya mbere ungicoka guthii uguo gika tu maundu twaku uthii witonyereria handu gucoka wikorekera ringi urikora kaburi-ini na kwinjira nawe mutumia ongana tari yo reciria tari yo njega igagutwara ugekora ciana ciaku nduri onawe nduri ona andu aku othe ni mathira uguo haha no nyende kukwira o base na the strongest part ya mundu utigane na mwena uria weakness tondu kuri andu me weakness na ti kwenda ya keri akathome kamuhariga kamaina wa kihumo o probably yo 14 kamuhariga 10 karauga atiriri ni ngoro imenyagira ucungu uria inaguo ni ngoro imenyagira ucungu uria inaguo ona gikeno-ini kiayo ri gutiri mugeni ungitonya ho thikiriria ngwire ucungu waku ona gikeno-ini giaku hatire mundu wa nanja ungiuka atonye niwe umenyere menyere guo akiri mandiko moigite tondu ndunerwo menyere tu ruo rutheri urendwo menyere nginya gikeno koguo na njira nguhi githimi gia gikeno githimeirwo ngoro yaku na githimi kia ruo kiri o hariwe na hatire mugeni ungitonya ndukae gwiciria he mundu ungi ungitonya thiini wa ruo rwaku kana gikeno giaku kana thina uria winaguo no ngoro yaku tu ingihota gwika uguo na we niwe wina rutha rwa gwika mandiko ro macio maina ri ihenya nigetha twikiria maugite atiri menyagirira ngoro yaku o uria ungihota na githungu ni guard your heart o uria ungihota to nikuo kumaga ithima cia mai me muoyo koguo ni hinya waku na we moko-ini maku kumenyerera ruo uria ungiingora ngoro yaku gitira ngoro yaku ndikaigwe ruo tondu yaigwa ruo muturire waku ni wahotoma tondu thayo uria utumaga umagare ugathukume umagare urere ciana wike maundu mega nginya kanitha-ini kana kuria utungataga kinya tawe maina wa kihumo ungiaga thayo iyo smile urasmaira haha ndungimiona yes thank you muno makire ndenda kumunengera ndero mahinda maitu mathiite muno mainikiriria ndenda tuge uhoro tanaigwa uhoro ngorwo ngikirikania mwiroreri kaundu oro kamwe haha ngorwo ngirikania mwiroreri uhoro wigie Penta Mabati Factory neno ni kambuni ihetwo ngerenwo ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya gao kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni maikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 mena mithemba ta Penta tile, Penta long tile, Penta box na mangi maigi na mukana maragi matiganite ni mathondeka mabati kurigana na ihuri kwenda wa mahe githimi na makurehagirwo hariori hatari na marahi ma transport haya kirihe 50% deposit na icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku ningĩ no ũrĩhe na installment o kahoro warĩkia kũrĩha makũrehere mabati ũhoro mwega nĩ atĩ Penta mena wa bici njerũ kũrĩa mwena wa Penta kana harĩa Penta Business Center barabara-inĩ ya Ruiru gũthiĩ Kamiti mahurire thimu kugerera 0700 883399 kana 0711 883399 ningĩ no mandĩkĩre email kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta. Thank you muno makiria ndenda tukorwo tukiinikiriria ni tondu wa mahinda maitu ciuria cia wendo kana cia kihiko ni nyingi muno makiria ndenda twambie na nigetha tutirihere na uturie ikyo ni kugire na ikuo nyingi muno makiria uraigwa muno mundu ngania ni aroragire ni ngwenda tuthika process ka gothe no mahinda maitu ni mainikiriria ukaigwa muthuri ni aroragire mwana na mutumia kana ka miaka 5 ni karoragirwo na mutumia nake ni aroragirwo nake areyuraga niki kiraria kiria kigitwa guko tugeka atia wa mbere kwina maruo maingi muno aria andu marakoma makiriire ngoro-ini ciao na maruo macio no nyambe njuge undu umwe he indo igiri sigiragiriria andu gutua matua ukaigwa ni urituheirwo na no wende kwehera no ni uroretwo ni jamaa nio itura nio society na ni uraigwa to uhiritio gukorwo kiuma gwaku tondu ura expect wo wikare no korwo giaka muci kanitha kana religion juge religion tondu religion ni nyingi kwina Kristo kwina Ithiramu na aria angi ni marakuria wauma gwaku ni undu waki ugakora mundu ucio onganiriria maruo maigiha na tondari na njira yari urirori ndai na exit murango wa exit ni muhingeri ona kanyau ungikahurira nyumba gatekuona haria kagiumira uria gegwika nduri wona koguo thiini wa kihikori andu ni marakuania maruo na mundu agakira na ruo rwake
agakinya handu ha gutua matua atekomenyete ni mariko tari wahota gukora tarugano rwa mundu tocio mutumia ororagirwo na kana na mundu nake gwakorwo kwi mutumia na kana na boyfriend yake makwirire nyumba imwe ni ndeciria ngona ta hihi ri he umwe woragire uri ungi aya agima na kiona kana ni kona agikoraga agicoka agitigwe wika marakara makihwa thina ogithira akirigwo ndatigwo thino ndi wika niki kana gucoka njiki atia nake akiuraga ndigwiciria he mundu ukoragwo atakoe muragani wa kawaida gutire mundu agikoni ni hindi aroraganire ria mbere ukoragwo atuite itua ria kuragana ni marakara makiraga niho njugaga atiriri marakara ni mutino na Biblia yugaga korwo no uhote kunyitirira marakara maku no ukorwo uhotete thi ngima tondu marakara ni mo kihumo kia maundu macio mothe korwo mundu no ahote warakario ni mundu waku na wigwe ni wakinya handu heho he undu njugaga kweheranira ti gutigana ni njugaga separation is not divorce no ume gwaku mweri umwe mieri eri wakinya kuria nje ni ukota gwika mathabu we uria atiriri mundu ucio ngoro yako ari ni ramwiririria ni ramumiss ugacoka utwite matua ma gwaka gwaku wega no moto ikara ha mugituhuhanagiriria ndogo ya marakara na mutingimenya ndogo yo yakamurikiria ha andu ko no mahote agiko mutikota kwaririria thina wanyu na mutikota wita third party atuike mediator eheranirai mwihei time mwambe muhihie mucoke mwicuba tondu marakara ni mararehe maundu macio Thegio Pastor Muthokumi Grace Destiny ni arugaga muno na he mundu hendu makoretwo nginya makiumo thutha kwao ukaigua ati nginya ona nyaciara arakora akiuragirwo andu hau tondu mwana kiathire nginya kuri nyaciara na ungino auria tiriri niki riu why now tondu riu kuni cingihire muno makiria tha ici turi tene ndungiaiguire haha na haria tha ici uraigua kaunti imwe gathire ingi ciana nginya nacio ni ciuragirwo muno niki ni tha ici why now not like 10 years ago kira ingiuga ni atiriri tha ici ri mathina ni maingi na mbaya mbere kwanja kuma ta hindi ya murimu wokire ri ni weheririe mwihoko kiria kiari mwihoko witu gigithira ningi mandiko ni maritie thiini wa ibuku ria Isaia 3 makoga ni kuri hingo ugakinya mwihoko wa irio na mai ni ugathira kwehere muthuri mugi kwehere muheani ukirira kwehere muthingi wa ithitu maundu macio mothe ihinda ni rikinyite riu ria hindi yo ithiriro ni rio rikuhiriirie oguo hindi yo ri Biblia yugaga wendani ni ukanyihio mundu ni agakorwo na thina no ri onge ihinda ni rikinyu no kiria kingi kina bata muno haha thiini wa uhoro ucio ri ni uria tukugite okiambiriria mundu akaga kuona value ya muoyo wa mundu tondu ni njuyo undu umwe ungika value ya mundu umike wega na ni uhete mundu cio value ndungimwika uru kwana kinya hindi imwe tari muthuri umwe ndaiguire karugano mahitania na mutumia wake we mutumia ni enda marie na muthuri ndarenda marie na gukigia na thina munene muno agithie toro agikoma na de kwaria nake mweri mugimo gathira we toro na ndenda kwaria na mutumia agicoka muthenya umwe agiciria kiria gwika kioya bucket ya mai akimuitiriria we no riri no ndaringi muthuri ucio ni undu wa value ndaringire mutumia na matiri kindu mekire urire waheha maraire gitiine marieri makiaraniria ugo ni kuga atiriri ni mundu wagaga value ya mundu ucio ungi ukona mundu ucio ungi ni giko no we ungimenya ati mundu uyu ungi ni wa bata umuhe value yake umuhe kiria gitio giake na akiakuhe giaku ona mungiko muhitanitie no muricokana thengio muno makiria hau ni tugo tugikinyia muthia mere matigo naega tigo ina wega na munjethe thiini wa 0724 537 530 0724537530 Facebook ne Grace Destiny Life Skills no ngoreko kana Grace Destiny YouTube ne Grace Destiny Life Skills ngoragwo itura ria Naivasha unginya ndahurira thimu twethane tumenya kana ngukora kuuri ona gwikura ihu kana ukungora kuria ndi ona gwikura ihu na kwanyu. Thank you. Thank you. Ngirikia ngoda kuga kamuharia thiini wa Proverbu 13 mweri wa 20 thiaga thirito na andu aria ogi ona no ugie na ugi no uria utindanagira na irimu ni guturwo agaturio thiaga na andu aria ogi mundu unginyitania na andu aria ogi ndikuhiga higaga no kirimu na mundu mukigu ni guturio agaturio jetagwo Bishop George Warui wa Muthukumi ngoragwo na Naivasha town ungiuka kanitha etagwo Joy Celebration wi haha ugiikurukana kianda ugikinya town umete hara rugongo ni gukora handu hetagwo Right Hospital ngira thutha wayo hena nyumba nene ya gorofa inya yandikitwo Joy Celebration Churches of Kenya ko ungiuka ni ukungora no ungijaga umenya ndi miako tondu engineer by profession ugo niguo njekaga thiaga miako na tariu ndauma ha nguthi mwako-ini ungijaga hau
no uhure thimu 0727 970098 no njuge he muhunjia wetagwo Kimotho wa kuria gwetagwo Ndunduri wa Kiongo anjirie na njogo ya Wangeci ati Wangeci tondu hao ni hau kianda kinya hwagire njogo ati hau njogo ati hingeirwo hau na no kurugera ruga riu ngugaga Wangeci ungigithie ucemanie na keria na hau guo gira njogo he muhunjia gwitwo Kimotho na ndina ngeithia cia Jambi wa mukawa wa Naivasha mena ng'ang'a turatumetwo ngeithia nawe waigua nginya ni akinyia ngeithia ni muratumite ukimenyera mucere ukuhia na Wangui wa tata we na Ikuru ni tondu ni okugite guheanire ngeithi kwi Maina nawe Maina we haria itura ria haria hetagwo Njiro mugeithanie. Thank you ni twakena ni tondu wa guka kwanyu na twahutio hanini muno maundu maya ni maingi muno koguo ni twikara tukiarangagia nigetha na wandu mamenye kana kwina mwihoko na tondu guo mwakiuga kana kwina wene maundu ni ka mundu hau ni ureire no ni sawa tondu wa mahinda tutikuhota gukorwo mundu ni etwiririe amenye kana wene mundu amenye ni haria arorete na mahitia mariekire no riu ngwiciria no githondekire riu ni tondu ngari yake kura thiteji riu oethire stage ona ngari ni njegega thina ni ndege tondu hinya uria umbukagia ndege mituragia gutire kiwanja. Thank you wega muno makiria ni njitagwo Maina Kihumo mucera mbare ya mutaimeri mawathani ndi wa Mwangi Maina ni awa tuma na Bishop George wa Rũĩ wa Mũthũkũmi thengiũ muno makiria Bishop ka pastor ni Bishop ni Bishop thengiũ ndikwenda kunyihia maguta ndigake kurathimo na Grace Destiny ni wega muno makiria na ngoro gikumenyithia ati ni gwikiria ndira twikirie nigetha tucokererie tuthii kuria matura-ini maitu tukorwo tukinyitanira na andiki aria mambite hema na ngumenyithia ciringi 50 iria gukorwo gikunengereria itana kiinuka na mbeca icio guciona na njia guthii thimu-ini yaku haria M-Pesa paybill number wikiri namba ya 800 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 paybill 800 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 na wigwatire mweke aukorwo kihotana ciringi 50,000 ithaa riri turi ria muthia koguo ndugathie kuraihu twambe tuthie thiini wa rugambi na nigetha nduge mwena uria ungi tukorwo tukihungura thiini wa matura-ini maitu ngatho cia mwanya. Thank you and you.